Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni megiĩ mũtaratara ũrĩa ũrĩtongoragia ũrĩa andũ marĩ na mawathe marĩ ĩramatagwo, nĩkuo mũhwa kũrĩ thirikari wa kwaga kũnyihia kĩgĩna kĩa inua jamii kĩrĩa makoragwo marorete igũrũ wĩkĩirio. Matikarenge bajeti ya andũ acio mena mawathe, na matikarenge bajeti ya njanjo, na nĩgetha tuzuie population itũ kuongerereka, nĩgetha as we are speaking tũhote gũkorwo tũkĩ address issue ya national policy on persons with disability. Na kuona ati othe makoragwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ, no moretie kũregerio kwa watho ũrĩa ũtũmĩkaga harĩ ũthũrimi wa mũndũ wĩna wathe. Andũ arĩa mena mawathe mabatiĩ gwĩkwo atĩa? Tondũ wĩna wathe na no ũkorwo na mũrimũ ngĩta HIV, no ũkorwo na mũrimũ ngĩta non communicable diseases. Andũ acio mena mawathe rĩ mabatiĩ gwĩkwo atĩa in terms of training? Tondũ ona ena wathe nena ũndũ ũngĩ igũrũ waguo. Nĩ thiĩte grassroots inĩ ta Kimathi ward, gamap out areas icio iria ndĩrona kwĩna maũndũ kwĩna andũ mena mawathe, na ũgakoraga andũ acio rĩ matirĩ na mobility kana assistive devices. Nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa AGPO. Kwĩna maũndũ ta educational bursaries, maũndũ ta macio nĩmo ngwĩciria thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora. Mendekithia ma mũtaratara ũyũ marĩa mambĩrĩirie gũthugundwo mwaka wa 2006 mangĩtuĩka nĩ mahĩtũkio, no marenda gũcokerwo kwa ndari ciao, makiuga ndari cia mwaka wa 2019 nĩ cianyihirie namba ciao na njĩra nene. There is a lot of mapping being done in collaboration with community based organizations, disability people organizations, CBOs and all that. So we are actually going to the ground as the council and collecting this data ourselves so that we can be able to have the correct aggregated data. Hamwe na marĩa matanyĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kwamũkagĩra indo cia kũmateithia gwĩtiria wathe ũrĩa marĩ naguo, kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ mĩhĩnga kũrĩ ciana iria irĩ na mawathe, kwamũkĩrithagio mathomo ma mahinda kwa mahinda megiĩ mawathe mao gatagatĩ ka maũndũ mangĩ 23. Tũrũmbũiyei nĩrĩo ihoya kuma kũrĩ arĩa maikaraga na mawathe gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, oho makĩenda mũtaratara ũyũ kũhũthĩka kũmarũmbũiya o ene, no ti andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.